Fwaro Makhokha Robinson na Lewis Omondi mari gatagati-inĩ ka arutwo aria matongoretie kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE mwaka wa 2022. Ona gũtuĩka thirikari maumĩrĩra-inĩ ma mwaka ũyũ nĩ yunĩire ritho mũtugo wa kwanĩrĩra arutwo aria matongoretie, arutwo acio erĩ manyitanĩire max 431. Mũrutwo Fwaro arathomagira cukuru wa Christ the King Kadui kaunti-inĩ ya Bungoma. Aciari a Fwaro thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri ĩno ya gĩkeno mekinyĩtie cukuru-inĩ ũyũ kũrĩa arutwo, arutani na aciari angĩ makũngũĩire ũhotani ũyũ. I had not expected it. I expected to be top 10, but not to this extent that I am number 1 in Kenya. So thank you to all those who participated. Niko na furaha sana kwamba Robinson amepata max 431. Actually alikuwa mtoto ambaye alikuwa anaamka mapema kusoma. Alikuwa anaweka bidii katika masomo yake na alikuwa mtoto ambaye alikuwa anajituma. Furahia sana. This is a school of kings and queens. Kings and queens do not play, they win. Christ the King has won. Lewis Otieno na arathomagira cukuru wa St Peters Mumias kaunti-inĩ ya Kakamega kuria aciari na arutani no ndohio ya ũhotani ũyũ. A very proud parent of the great St Peters boys. We have produced Kenya 1, and I know it's the hand of God and the very good leadership of sister and his battalion behind it. Aciari ya Otieno mamenyire mwana wao no otongoretie mari thabarĩ-inĩ. And I got 431 marks. I study at St Peters Mumias Boys Primary School, which is in Kakamega County. I'm very happy to get these marks today because I did not expect. But my teachers and my parents had hope in me. They knew that I was going to pass, but not be Kenya 1. But I'm grateful that I've become Kenya 1. Parents were taking part. It was a team of the teachers, the students, the pupils and the teachers. So the performance has not come as a surprise. It's been doing well, even in their exams in the school. We are so happy that he has made it to the top position in 2022 KCPE. We expected that he would do well, but not position 1 countrywide. Ona cukuru wa mũthingi wa St George's kaunti-inĩ ya Nairobi wĩraheire gũkorwo na mũrutwo ũrĩa ũrarĩ hakuhĩ kũhutia karũrigi na max 428. Cukuru ũyũ ũrĩ na arutwo 11 arĩa marĩ na max 400 kwambatĩra. Arutwo 9,400 nĩo marĩ na max 400 kwambatĩra. Arĩa marĩ na 300 nginyagia 390 nĩ 307. Arĩa marĩ na max gatagati wa 200 na 299 nĩ 296. Gũkũ na arutwo arĩa marĩ na max gatagati wa 1 na 100 nĩ 728. Gũkũ thirikari ĩkĩoneka gũteanĩria mũtugo wa kwanĩrĩra arutwo arĩa matongoretie harĩ igeranio cia bũrũri. Thutha wa mĩeri 7 ya meharĩrĩria, arutwo 9,400 nĩo marĩ na max 400 kwambatĩra harĩ arutwo 1,200,000 arĩa marekire igeranio ici. Rĩu arutwo aya makiuga nĩ mekwĩrutanĩria nĩguo mahingie merirĩria ma ngoro ciao mũtũrĩre-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.